Korotho ikirina nsizire tugukorotho imureka cigie magatheti na nigetha tukorotho ikimenya uria bũrũri agithie na mbere na gukegariora na gitio ngagikuria bitikire guthia ya Facebook Kameme TV Kenya tutwike akwaraniria ni kwendana no tigo getiwa cira no njaririe kuri ndomereri nini igire mwe nyanya igire uikie muhwa waku hau na nigetha tukorwo tugikiaraniria ni tondu ndeto njega ni iria njarie na kirigoro gitire giakihotana hatari kukiria maregu reke nyambe nyite mugeni wakwa mutonya gaugani na nigetha tukorwo tugikiaraniria rucini rwega tukorwo tugikimurika cigie magatheti na umuthi ni ndeto cia ngukumi ndu na tugukorwo tukinya na njira nene ni tondu ni ciekereirwo thing'ao na ici cia Carolina no tugucihutia ni tondu ni gwatuika ni ugwati munene kuri muingi wona kairetu gaka kana muiretu uyu wihuge na witane karibu sana mutonya. Thank you muno. Kwega muno rucini wa mbere nyambe ngeithie mwiroreri wa Kameme TV rucini rwo muthi ndimukwire kuria gwitu cigo na ndoniega na methayo twarahukire wega na ndona andu ni manjire mihengo ya o muthenya na ngakena muno ni tukinyitanira rucini rwo muthi tugithathaura maria makiri ngatheti-ini na ni ndakorwo ngimuthikiriria mwena nonsense na ndakigua maundu maria mwakiaririria na ni njuni tugukimakorerera guku kabisa ni thank you heho kuria cigona ya hana te tondu au anyu agamirorire mwe naho kuria gwitu no menya tukuhiriirie rimu riu koguo heho ni tu ni nyingi iraiteka guiteka kuria supplier wayo ndari aiona ndaceragirwo gu supply okay o hindi iria yo na mireaga o uria githimi kwasa ni ihuragiriria maki aihuragiriria tawaru iria cia Nyandarua wa no wega na ha ni hotuga atirire andu ni marori aciari niguo ni tondu thaici ni gukorwo gwi kuru urugari umanaga nanda kuri andu matiganagiria aciari yao mokire ithukuma guku matimenyaga kiriagwo na muci ugakora muthuri ahinyirikireire ni guthia arathie ni tondu wa nda na athuri ingi ni marakua ni nda na kwa sare mahitanirie na atumia ri matukuma monini ni ri riu mia nio makirugagira riu ni kuru mundu ni agetie baba ona mami wa niguo kwiragwo ndugeterere nginya hari ati ugathie December ugathie makuire mburi na crate ithatu cia soda imagine marore kaba wagakua to muthenya ukira uria wa mburi hari amuico December riria kuri na thiguku niguo yes nima wega andu makirore aciari yao mathaa maitu mathiete muno makire gwendererwo ni director reke twambe tuingire thiini wa ngatheti-ini na tukwambiriria na kairetu gaka kana mutumia uretwo Caroline Kagogo thiini wa ngatheti yaku ya People Daily ni ugukora muiretu ucio na ngatheti-ini nyingi no reke twambiririe neno ya People Daily karatathi ga gatandatu ni tukuona muiretu ya no ria kuratuika ni ugwati munene muno makiria kuri muingi na muno makiria kuri arume ni tondu muiretu uyu ni uragite arume ri gukinyia riu umwe ni murunawe uria mararutanagia nake wira kuria mwena wa Naikuru ti muiretu mukuru uyu ndamwita muiretu ni tondu ndakinyitia miaka 35 miaka-ini ya 34 na ni mutumia wene ena ciana igire kuringana na ngatheti uria iramenyithia na araumire kuria Naikuru thutha wa kuraga mundurume umwe aracoka roka guku mwena wa Juja Kiambu aranina mundurume ungi koguo aragituika riu ni ugwati munene muno makiria kuri muingi ni tondu nginya otoguo ngukigwetete ni arakiandikire muthuri we ndumiriri nini muthuri wa kuragwo kuria mwena wa Mambatha onake ni abitha munene wa Vrithi na aramwira riu niwe ndirakora iyo nawe ni ndirakugira na kuragituika ni muiretu wina utaramu munene muno makiria wa uhuthiri wa mishinga aria makioende to icio makimwitaga subshooter ahitukire na first class ni ugwati actually warora ni muiretu munini ni muiretu nyarari ni mundu andu ingi matangitira ti andu ingi mangiruga na gukorwo riu enja riu na mundu ekwiragwo mundu ekunungira thakame tindaga gubuatara ciothe nona ni arunda andu eri na warora style iria aroragire wa keri nayo ni ukuona ni style ya mundu ureharirie gwika uguo iria iragwo intent for murder tondu
aramwitire handu maraikara thi kuratuika nginya niwe wamurihire nginya nyumba kimwira ni tuthie nguonia haria tukuigirira makinya kuu akimwira na ndangika uguo na ndungikorwo na process iyo yothe na mundu utoi na koguo andu ari ona mehatikaine muno ona titani nawe tutari twacemania nake hihi ni acio riu mamuya ciarata ake ni aria mamuyi wega aria angihurira thimu na aria manakorwo na ndugu nake ahakuhi ati ungikuhurira thimu no akwire reke ndihithie gwaku thiku igiri ni ndiracario kana reke ndihithie thiku igiri ndina tumaundu turangia mutwe you know tondu maundu ni maingi na ti andu othe mahotaga ri hihi ona gukorwo makiona ngatheti kana tondu tariu ugiigua gap ya kuria gikuo kia mbere gikire na kuria arekire gia keri ni makiria ma kilomita 200 koguo ndungimenya riri ringi agukorwo eku na tauni-ini iriku na ni ndonire ona ruhonge rwa thigari makira andu aitu mekuwe muno na mekuwe muno mundu uyu tondu no igwa ni sharp shooter koguo umenye yake ndingihitia na tigiri imwe ona ndate ya ngari ndathi na darananga Rĩngĩ ũrĩa ũragire wa mbere arĩ mũthigari na nĩgũtuĩkaga nĩ akuire nginya mũcinga wake na koguo nĩ mũndũ wĩna bũrũbũrũ nyingĩ mũno angĩkorwo nĩ atuĩte atĩ nĩ agũcirutithia wĩra na ndũramenya revenge ĩno nayo nĩ ya gĩthemba kĩrĩkũ nĩ yaki ndũĩ no mũhĩtĩirie no ũkorwo hihi nĩwe niĩ ndimũĩ nĩ mwĩroreri ũcio rĩ tũrero ũcio mũĩ no ũkorwo nĩwe na nĩwe ũracaria rĩu ũgĩtua mwega na hau ũgĩciria atĩ reke ndĩmũhithe thikũ igĩrĩ guo kiundu giki kihorere ri otagwikora niwe next tugathoma ngatheti ni uru muno makiria na kuratuka mwiritu ni mwiritu rendete ikeno muno makiria na andu aria maceraga kuria town ya Naikuru Nairobi-ini kuu mu town ya Naikuru ni mamuĩ wega muno makiria arari mundu rendete gacohi ndarathuire Kenya na nginya ni arahithaga andu na nginya atuika nginya hindu na COVID-19 ni arateithĩrĩria arunake kana aratake aria manyuaga nao na njĩra nene methare kuma njera kana cero methare cero niguo manyitwo ni kwagarara mawatho ma COVID-19 na kuragituika nginya ndukirakimwagire tucocoro-ini kuria maundu maya magikoragwo kuria mwena Naikuru uyu ni mundu wa andu na no menye kundu ta Naikuru town ni kundu riu maundu tu nituo tukenagia andu tondu riu riria ukinyitirwo wi hari uguo wabunja curfew ni urenda uteithio ni mundu aya riu mefara no amenya nao kuu nao no waingi ni kihinda giki kwanja niguo marokirite kuria tukite in fact Naikuru in fact ona underage nio maraumirite na njira nene muno nginya thaa ici maracario muno nigetha macokorwo magicokio macukuru na koguo ni mundu uraingiranite na andu na njira nene muno na andu aria magikorwo hihi aria ungiciria ni ona nio moe itura riu town iyo na njira nene na koguo ndungikorwo ukimenya who is the next target na ndungimenya no muhitiirie na niki kiratuma hihi akorwo agika maundu maya tondu taru ungikiona ni mundu urakingirana na andu muthigari kwanja akingirana na raini icio umenye ucio ni mundu hatari muno ni uru na ringi nga ni kwiragwo ringi ini uru ria na gicama bakianga ni bata ukirimenyerere tondu otari mutumia uyu akiri na murume arari na murume no aigua ena ciana no aigua ru ningi mibango ya kando ni waramba kunina niyo ya mbere koguo mundu anakuruhana mutumia uyu akarega ringi arume nao ni metua nginya matire kana korwo he handu arathie hihi ona gathibitari uguo araingĩra ararora aramenya uyu maya ti maundu ma muciĩ maya ni maya tondu ndaramenya kana ndararirikana no hihi kamenya twirigaine no so ni maundu maingi muno na koguo tutingihota kumenya wega tondu ni ndirakionire nginya wakiri Cliff Ombeta akiaria akiuga arunake macemania nake matikamuringe mbere mambe meterere ona we mwenyewe ati tayari ukineana itowe kana niwe ukimwandikite ni kumwandika mwandikite wira ucio kana ni kwiyugira reyugira Cliff Ombeta onake gwiciria no wakiri ukoretwo ari controversial very controversial tondu ni rarikana nginya uri nake wirika kuratha vitha burithi na Thika Road niwe arathire gukora nigetha atuike wakiri wake amurugamire wa mbere na ni hende ndonire TV ni gwituika ati ngahe mundu wakiri arageragia kuhurira thimu yake giturako meciria makwa maroka Cliff Ombeta no wona thutha wa mara maiga no na ndiwe niki Cliff Ombeta na maundu maya ma shooting incidents ni kurikana nginya Babu Owino agirire yo Cliff Ombeta ndiwe gwizia ni makire ndirito yakwe kana ni akiwe maundu maya ma andu aria makoragwo na micingai nyo njire uria magikaga no ni tugugieterera tuone kana ni agukinyitwo na kana thigari nicio cikumũnyikora mbere kuria maundu-ini
Thank you. Yes. Aciari ake nĩ marakĩmũria na gĩtĩo etikĩre gũkorwo akĩnengerana na magakĩigua kĩeha mũno makĩria nĩ tondũ wa atumia arĩa rĩu makĩambĩrĩirie kũrĩra nĩ tondũ wa mwana wao. Ũguo nĩ kuuga weka ũru no wone to ũtarĩ na thĩna no ũkoragwo ũkĩrĩria nginya aciari aku kũrĩa guothe marĩ. Koguo nĩ wega tũgĩe o ũmwe witũ agĩe na ũigĩrĩrĩki. Tũgĩthiĩ na mbere ngũmenyithia atĩ ciĩgiĩ Jinlad Housing Development Company Limited, aya nĩ maragwĩtĩra broti cia kĩrĩma mbogo iria magũithĩtie thogora na njĩra nene mũno makĩria nĩguo gũkũrũmbũiya we mũrĩmi mũnini. Broti cia 50 by 100 irambĩrĩria rĩu thogora wa 150 tu, na cia kũrĩa mwena wa Gĩkumarĩ hakuhĩ na Kamakis, ĩno nĩ harĩa bypass gũrĩa Gĩkumarĩ nĩ 190, Limuru Mũtarakwa Rwambũri nĩ 450, na broti ciothe ciĩ kũndũ kwĩna maĩ, thitima na bara nĩ njega mũno makĩria. Jinlad nĩ manyitanĩte na Equity Bank gũthondekera mũbango wa kũrĩhaga o kahora kwambĩrĩria 8,000 mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩ ũgũkorwo ũrĩhĩte 150 no ũkorwo wĩna broti ũngĩ ta yaku. Aranĩria na ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0742 81 90 00 0742 81 90 00 kana 0724 252828 0724 252828. Wabici ciao ciĩ kũrĩa Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana Gĩthũrai kĩa 44 harĩ igũrũ wa Lexo Petrol Station Millennium Building. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Arani na Jinlad wĩgwatĩre broti cia thogora mwega wa mũrĩmi mũnini. Na oho ngũmenyithia nĩ ngũkũnengereria 60,000 ciringi 60,000 na ciringi 100 na njĩra ya gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number wekĩre 429393 akaunti nĩ marĩge kiugo jaza ũtũme ciringi 100 nĩ ngũkũnengera ciringi 60,000 kana ciringi 100. Paybill number 429393 akaunti nĩ marĩge kiugo jaza ũtũme ciringi 100 nĩ tũgũkũnengereria ciringi 100 kana ciringi 60,000 nĩgetha nawe ũkorwo wĩna kanyamũ thĩinĩ wa mũhuko. Na ngwĩraga ũrugarĩ kana mbeca nĩ irio ũrugarĩ. Ndĩrenda tume thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily no tũtanoima hau mũthuri ti Mũtonya Njenga. Yes. Reke tũthiĩ nawe karatathi ga kana. Karatathi ga kana nĩ tondũ nĩ karĩ na ndeto ciĩ hau cia mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na tũtigũgĩikara mũno ndeto no tũkũmĩarĩrĩria rĩngĩ na njĩra nĩ tũkũmĩhutia hanini ithaa rĩu rĩngĩ nĩgetha nĩ tũgũkorwo twĩna onjoria tũkorwo tũkĩũrania maũndũ maya makoragwo magĩthiĩ atĩa ũndũ ũmwe na no ateti. Thĩinĩ wa karatathi gaka nĩ karatarĩria ũrĩa mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra Rigathĩ Gachagua akorirwo kana akoretwo akĩhũthĩra kambuni makĩria ma 39 gũkorwo akĩetha mbeca thĩinĩ wa kaunti itiganĩte kana gũkorwo akĩgwatĩra mbeca na njĩra ĩtagĩrĩire. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie wega igũrũ rĩgiĩ kaunti 4 iria rĩu cirathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩrwo nacio gũgĩtuĩka nĩ ciakorirwo igĩkuruhanio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ nĩ mũmbunge Rigathĩ Gachagua, kũrĩa akorirwo akĩhũthĩra rĩtwa rĩake na rĩtwa rĩa mũrũ wa nyina ũrĩa wakĩrĩ gavana thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ gũkorwo magĩthondeka mbeca. Rĩu kũrĩa mwena wa Gĩthii Governor James Ogwae nĩ ũmwe wa arĩa mamũrĩkĩtwo na njĩra nene igũrũ rĩgiĩ gũgĩtuĩka nĩ akorirwo akĩrĩha mbeca kwĩ wĩra ũtarĩ mũrute kana wĩra ũtarutirwo na kĩhinyio na akĩnengera kambuni ya Rigathĩ mbeca nyingĩ. Bungoma nĩ kũngĩ kũrĩa kũramũrĩkwo na njĩra nene hĩndĩ ĩyo gwatongoragio nĩ ũrĩa rĩu speaker wa bunge ya Senate Kenneth Lusaka, na kũragĩtuĩka onake nĩ akorirwo akĩhũthĩka o ũndũ ũmwe na gavana wa kũrĩa Kwale Salim Mvurya na kaunti ya Nyĩrĩ rungu rwa ũtongoria wa Nderitu Gachagua na rohurũka ũhoro ũndũ ũmwe na Samuel wa Maathai nĩ ũkũririkana nĩwe wakĩoereire o ũndũ ũmwe na gavana ũrĩa nake wĩrĩga kũhĩtũka Patrick Wahome Gakuru. Na nĩ ũthuthuria ũkoretwo ũgĩgĩthiĩ na mbere na kũragĩtuĩka mamirioni ma mbeca nĩ ikĩũrĩte igũrũ rĩgiĩ kana rungu rwa ũtongoria wa governors aya kũrĩa kũratuĩka mũmbunge Rigathĩ Gachagua akorirwo akĩhũthĩra hinya wake na rĩtwa rĩake o ũndũ ũmwe na rĩtwa rĩa mũrũ wa nyina gũkorwo akĩgwatĩra kandarathi thĩinĩ wa kaunti itiganĩte. Rũgano rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ nĩ rũgano rwa magegania. Ona kĩũria kĩa mbere nĩ andũ meindo bilioni 12 ciringi 2. Bilioni 12 ciringi 2.
na ngaririkana muthenya mieri igana ona mithiru indi yahingĩirwo mbeca ngwĩciria nduĩka ciarĩ milioni ta 200 milioni 200 akiuga ĩyo nĩ change ya mũhuko milioni 200 ngĩhĩtĩkia nĩ milioni 200 ciakĩrĩ change ya gũkũ ngĩgĩtwo gũkĩringithania na iria rĩu cikĩrĩ haha iria cirakĩgwetithanio nyingĩ ũrakora nĩ hihi nĩ mawĩra matarutĩkĩte magĩkorwo atĩ kũrarĩhwo rĩera kũngĩ nĩ mawĩra hihi magatwarwo ũguo makaga gũkinya kũrutwo na makĩro marĩa magĩrĩire no na mũno makĩria nĩ atĩ hĩndĩ ciothe maũndũ maya mekĩkaga angĩkorwo tenda yarĩ ta ya milioni 2 wakoraga yakuotagwo na milioni ta 4 na mbia icio cititĩraga kũrĩhwo reke ngwĩre Maina ona nicio cirĩhagwo cia mbere ona ngũragia atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ ma pending bills icio tũratinda tũkĩgucanĩria haha ndĩrona mbeca na imwe atĩ arĩhagwo nginya wĩra ũtarĩkĩte nginya ona ta yararĩkia ũgakoraga nginya nĩ arĩhĩtwo 100% na rĩu no ũndũ ũrĩa wa magegania kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ DCI nĩ atĩ mbia icio na ciaingĩra-rĩ citiarutagwo kũrĩha suppliers atĩ ingĩheo wĩra ũmũthĩ ũyũ wa gũsupply cai gũkũ gwa Kameme TV hakĩrĩ mũndũ ũrĩa hihi thiaga ngarĩha tondũ wa kũndehera maĩ harĩ ũrĩa ũndehagĩra iria ngakĩruta cia iria ngamũrĩha harĩ ũrĩa ũrehaga cukari ngaruta cia cukari ngamũrĩha ũrĩa ũrehaga macani na kahũa maũndũ ta macio rĩu icio ũrakora ciatua kũingĩra ciraingĩra rĩu ciatua kũrutwo cirarutwo ciothe na cikaga gũtiga paper trail ningĩ igakorwo nĩ collaboration nene mũno ya atongoria arĩa me thĩinĩ wa thirikari wa kerĩ na nginya managers a bengi tondũ haha ũraigua bilioni nĩ cikũrutwo rita rĩmwe na cikaga nginya ũndũ cigũbuatĩka no kaũndũ na nĩ andũ aingĩ ona mekoraga hatĩka-inĩ ũgakora rĩngĩ rĩu andũ arĩa rĩu amarika maitũ gũikũrũka-rĩ we ũheanire namba yaku ya gĩbandĩ mũndũ rĩngĩ nĩ wĩra akwandĩkĩte no rĩu nake athire oya namba ĩyo ya gĩbandĩ ta kairĩtu gaka kũratuĩka kandĩkĩtwo saruni saruni no igwe kahetwo matenda maingĩ ona gũtuĩka tiko ciothe nĩko karutĩte tenda nyingĩ cia Nyĩrĩ na andũ a Nyĩrĩ moge matirĩra barabara igũ bathondekeire barabara na nĩkĩo ũkoraga andũ aya hĩndĩ ciothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ waragĩrĩria pending bills ũkoraga we ũtoĩ mũndũ kũrĩa gwa county government warutire wĩra rĩngĩ ta 2015 na rĩu 2021 na ndũrĩ nginya warĩhwo atĩ ona mbia icio cingĩrĩhwo nginya nĩ cia exaggerate biũ na citingĩgũteithia tondũ nyingĩ ona ciathire nginya kũrĩha ma interest ma mabengi no rĩu maũndũ rĩu ũgakora rĩngĩ mũndũ ta ũyũ na rĩngĩ ona ndarĩ na expertise rĩu nĩ ũrona kũmwe arasupply ambulances kũngĩ ũkona nĩ ũndũ ũngĩ tofauti mũno arasupply kĩndũ kĩngĩ different karĩguo kana maũndũ maya mothe nĩ aramenya tondũ ndũngĩgĩkorwo wĩ njũkĩga wa maũndũ mothe tarĩu kĩrĩtu gaka saruni ya kerĩ karetwo Julia Muthoni Mwangi na gakĩandĩkĩtwo gũkũ wabici yake gũkũ Anniversary Towers gũkũ Nairobi na gakĩambĩrĩria kambuni ya ũtheru Clean Shine Limited na ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhũthĩka na njĩra nene gũkorwo ĩgĩsupply maũndũ matiganĩte kũu na ĩngĩ yetagwo Asoma Enterprises ĩrĩa yaheirwo tenda kũrĩa Nyĩrĩ County ũhoro wĩgiĩ gũthondeka barabara ya Thũngari Dispensary Bridge Road hau nĩ maoĩ andũ a kũu na ũhoro wĩgiĩ Karabani Gatome Road o ũndũ ũmwe na nĩ indo nyingĩ mũno makĩria nginya kandarathi ya 5.7 million kũrĩ mweri wa January na wa February 2015 nĩ thirikari ya kaunti yanengeranire mbeca icio kũrĩ kambuni ĩngĩretwo atĩa mbeca iria ciacokire igĩtransferyo toguo akorwo kiuga gwĩ kambuni ĩrĩa ĩngĩretwo Petilco Agencies na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩassociatwo na Gachagua mathĩna marĩa manene mũno rĩu tũkoragwo namo rĩu ta Kenya nĩ kũigua mũndũ rĩu thutha wa maũndũ maya mothe nĩ kũigua mũndũ akiuga rĩu nĩ ũteti arateng'erio tondũ nĩ wa mwahũyũ arateng'erio tondũ nĩ wa mwahũyũ arateng'erio tondũ ndasupportaga Kena arasupport tondũ niĩ ndimenyaga nĩkĩ a Kenya twĩ tendency ga kwenda kũhutithania maũndũ ma ungumania na siasa no teti ũyũ ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ twĩrĩga gũkorwo na mũtumia ũyũ wa gũkũ gwa Kenha ũyũ gwatuĩkaga aheagwo kickbacks kai ona nĩgetha akinyie icio tondũ we ndakĩrutaga wĩra rĩ kickbacks icio marutaga kuma kũrĩ marutaga kuma rĩu kũrĩ andũ taya na koguo thaa ici kĩrĩa niĩ ona ingĩenda mũno tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũrarĩ nginya ira no nĩ ũrarorirwo mũno na njĩra nene na rĩu no mũthĩ rĩu nĩ rũhonge rwa DCI na EACC
riu meherie riu maundu maya kuma limelight ni ya public matware igoti matwehererie riu ngatheti matwehererie ngatheti-ini reke tuone ugiciwo reke tuthikiririe riu tuhe mweke nake mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua nake athiri igoti na mawakiri make nake DCI na EACC tondu EACC ni ri budget nene muno na ndiagwo budget ya kwandika maundu ngatheti-ini ndiagwo ya kwandika mawakiri maria maguthi gucira kuria mbere makome na wira muiganu DCI ni ruhonge rumwe rwa honge iria ciheagwo mbeca nyingi muno na in fact ona citikagwo audit koguo mena kahinda kanene muno ga gwika uthuthuria uyu wothe o maratwira no maramikira haha ri nigetha maundu maya matige kukuruhanio no tetiri ni matwarwo kuria ni kurikana hindi ya Goldenberg uria Kamlesh Patni acirire cira wake kana no turona macira ma BBI ati urona aria ni majaji matatu aya ni mawokiri ma IEBC aya ni ya Uhuru Kenyatta aya ni ya Raila Odinga aya ni ya IEBC liguthio guo tuone king'ang'a-ini akirwo atiriri weri mbeca ici kuratwika ni wa gumanetie ri giki ni wa supply ite mawakiri make makauga ici documents asa ici ino ni forgery nigetha tutige gukwana ta tura sensationalize maundu mai kurikana koja na DCI no kurika hindi mari na kaundu ka Friday guo mukanyitwo Friday mwathie mwaikara weekend ngima mande mukarekererio nigetha tweherere kiundu kiu na maundu maya mote ti mehereri reke tuigirwo haria nigetha tuigue riu miena yeri yes thank you reke tuthie na ihenya tondu mahinda macio namo mathaa marathie gugithie tuthie thiini wa ngatheti ya Daily Nation no ndeto icio nĩ igĩtarĩrio wega karatathi kau ka People Daily tuthie thiini wa Daily Nation na iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ ciĩgiĩ Carol Kangogo nĩ twakorwo tũgĩkĩaranĩria kana tũkĩarĩria ndeto ĩyo yake na njĩra ndaya mũno makĩria ũndũ ũmwe na mwonjoria Peter Nduiga ũrĩa eriga gũkorwo agĩkĩũraga na mũndũ gwĩtwo ũyũ nĩ abithaa wa borithi Constable John Ogweno ũrĩa nake nĩwe ũrakĩrĩ wa mbere gũkorwo akĩninwo nĩ mũirĩtu ũyũ no ria kuragituka tiri kuramenyekana niki kiracũngĩrĩirie mathugũta na marũrũ maria akĩrĩ namo ndeto nge ikaratathi gakana o hau karatathi ka mbere harĩa thĩ nĩ ũkuona mwonjoria kana gĩtang'a billionaire Jimmy Wanjigi riu arauga nĩ akũrũgama gĩturwa kĩa president na karũgama na tigiti wa kĩama kĩa ODM na aroiga niĩ Raila Odinga ndangĩhota gukorwo akinyima tikana kundunyukithia tigiti kana kuhota koguo ni tugathie na ningamutunyukithia tigiti uria etinguragia naguo na agakiuga we ni agakorwo debe-ini 2022 na karugama na tigiti wa kiama kia ODM mundu gwitwo Jimmy Wanjigi ni murata wa Raila Odinga kuma tene na gwĩciria nĩ ũmwe wa architects Uhuru na Ruto 2013 ni architect wa handshake ni mundu wikaine no tumwe muno strategist na financier na kuri aria metagwo andu aria maikaraga thutha wa hema magatindikiriria aria angi na koguo gukorwo ni arakorirwo agitangatha kurugama giturwa kia presidency ni right yake na riu ni aragitwirire kiama ndirari na nganja kiama giake ni ODM ona taniriire ni uramenya ati ari na nganja kiu nikio kiama giake kiria itowe ni kana riu ni akuhota guthie ku dictate maundu thiini wa kiama kiu na kana hihi ni bargaining power aracaria tondu he is more of a bargainer gukira mwana siasa ti mundu wikaine ni andu anini muno mangihota gucaria kuga uria niwe Jimmy mangicemania nake barabara-ini in fact no ngirorwo na mbica iria yake huthikaga magatheti-ini ni mwekoretwo ikihuthika for a very long time tondu ti mundu wa kwiyumiria andu-ini muno na koguo dire igana kwa igana ati kiria ara target muno ni presidency no hakiri kaundu arakienda hihi na kaundu kau no gugikorwo no akihote kuhingia tondu ungitua gutara andu aria makiri besha thiini wa bururi uyu na mangihota gu sustain campaign ya presidential ndungitigaritwo ria Jimmy Wanjigi thutha yes ni mundu ni gitanga kinene muno makiri ni gitanga kinene ndio kana kiana kuruku kwanyu kana ni kia muranga tutira ukienira muno aya do I say tugikate tuthikana twandika ikurira keri na nigetha tukieherere ndeto yo na kuragituika nayo kaunti ya Kakamega irakorirwo kirehe macini
ya oxygen no riu macini yo ikomete kuria mwena wa Mambatha ni tondu matirihite ciringi milioni 8 cia igoti na riu nakirikana thaa ici andu ni gukua maragikwo ni kwaga oxygen na ngwiciria ndiramenya rimwe kana ni tutengagirira mbeca gukira muturire wa andu kana niki gikoro githie na mbere na thengia aka governor kuria Kakamega gukorwo akiuga macini yo ni gukorwo ringi iteithia andu kana ikirekererio ni getha igateithia andu akuria Kakamega riu ngucanio cia igoti itumite kome kuria portini. Very true. Na ti maundu twagirwo ni gukorwo tukiona kwa kahinda gaka tondu waririkana wega uririkane nginya Kakamega ni imwe ya counties iria ci mwena uria wa Lake Region iria cihingitwo kwa kahinda gaka, one of the 10 iria cihingitwo tondu wa maundu megie covid na ku covid ni ambatite muno na koguo andu na ikari a mwena ucio wa Kakamega county ni andu marabatara uteithio wa machine icio na itanda cia ICU na maundu mangi ta macio. In fact thaa ici ciagirwo ni gukorwo ciku twagirwo ni gukorwo tukiaririria uhoro wa machine iyo iko ti ati ni ngucanio ya kana ni guka kana ndiguka na mundu gwitwo Governor Oparanya ni umwe wa magavana maria mahekete gitio muno ni umwe wa aria metam ya keri kurikana nginya ni orari muikariri giti wa kanjo ya governor na koguo ni mundu wi maundu maya na nguhope ni makota ku resolve uhoro uyu na ndugakungio maundu moteti tondu haha turari uhoro wa guthaitira mioyo ya andu. Yes. Egio tukitigana na karatathi kau uhoro wigie Hilary Ng'weno na uri wakurwa akihuruka na ukorwa miaka 43 ni mundu ukoretwo ari thiini wa metha ya wandiki wa mohoro akoretwo kuria thiini wa Akĩandĩka Nation gatheti ya Nation na eta editor in chief kuria kwa Nation na no ni matuko mahari akabere koguo no nginya ngigwete uguo ni tondu ni mwandiki wa mohoro kana mundu ukoretwo sector-ini ya wandiki na ni kuona ni igikire na tuheane rambi kuri family na arata ake mahinda-ini maya maragerera ria mahe hinya na akimaumiriria. Yes, thank you. Tuthie thiini wa gatheti ya The Standard nigetha tukorwo tukimurika maria na mumekirirwo uritu uhoro wigie ikuo na njuragano iria iragithie na mbere ndigugiciaria ringi ni ndeto ikirirwo muno makiria oro igia vithawe wa Brithi no rekora tuikani ugwati munene we ni no ngwerira wa muona mwitanire ni tondu no gukorwo ukihonokia moyo waku kana wa mundu ucio ngeretwo Caroline Kagogo no ria riu kuratuikani ugwati munene muno makiria na gatheti ciothe niwe iranirira kana iraugiriria no ona ni nyarari ni haria uiguaga ritho ria cuthiriria ritietikira kwehera no ndakwira we ukimenya ni ritho na rirathi ni umenye uri ogwika kaba witanire ni tondu wahota kurera ngari coke gakuria ni we kuria ni wiciritie ati we wi mwega muno makiria kuria ari angi mwathani ahe arume aitu hinya wa kuhota kumucukanira tondu uri okwihenia mundu ne menyerere muno no ndagathome na riake na gutiri uruto ucio ni tuthie karatathi gatano haria karatathi ka mbere haria kenda ka The Standard ni turona muthuri we haha wikaine muno makiria ta ndegwa ndu yitagwo Raila Odinga na mutongoria wa mung'ethaniro kana wakema kia ODM na riu ni arakorirwo akirekereria kandi yake igie matanya make ma ati mangikoya thirikari kwagirwo korwo gwikwo atia na arakorwo akiheana manifesto yake nere rakiaria uhoro wigie gukorwo twina economy kana uhoro wigie mabiacara makorwo magikirirwo mwananchi akorwo akiorera riega ria kuonjorithia undu uria urokionekana ati Raila Odinga nima onokonda kiria arakianirira uhoro wigie kuhuranira utongoria wa bururi uyu ni ethagathagite na ni agakorwo ari thiini wa kihitahitano mwaka wa 2022 ni arakorirwo agiukirira hustler narrative iria yakorwo igitwarithio na mbere na arakiuga Kenya matirenda hurubaru kiria marenda ni gukorwo makihotirio gukorwo makionjorithia na undu umwe na iganda nyingi gukorwo igithondekwo guko bururi-ini uhoro igie gutia watho ni umwe wa maria arakorirwo agititirithia na njira nene muthenya wa irakiririkana uhoro igie sabasaba na mundu gwitwo Raila Odinga ndiri nganja Raila Odinga ni akenda gukorwo thiini wa ballot tondu meciria make kana ungitua kurora foundation ya kurugama kwa Raila Odinga kuma mwaka wa 2007 aturite oe ni ahotanira ithurano icio ciothe nginya kwa kahinda gaka na kiria gitamubivaga augaga ni state
gwa kahinda gaka nĩ arakĩonekana na thiritũ nene mũno na state na ta state machinery kwa rita rĩa mbere mwena wake gukorwo mwena wake na koguo nĩ arona gaka nĩko kahinda gake rĩu ngwĩciria tiga rĩu rithathire ya mũico twanjirie kwĩrwo 2013 2017 ngwĩciria no rĩu nĩyo ya mũico ya mũico biũ agũkorwo akĩhũthĩra ĩrĩa gũgĩkorwo akiuga rĩu nĩ ndathi gĩthurano-inĩ ndĩna andũ akwa na ndĩna state machinery thutha wakwa nĩ gũkĩrora tondũ we akiugaga ti kura arenda ndaracaria mũndũ wa kũmũhe kura acaria mũndũ ũkũmũteithia kũrangĩra kura ciake na koguo na rĩu nĩ wakĩona nginya mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Wanjigi na mbeca ciake ciothe rĩu nĩ mathiĩ ODM kana nĩ agatuĩka president kana hihi nĩ ũragĩtanywo gũtuĩka running mate tondũ nĩkĩo ngũkwĩra mũthako ũyũ nĩ mũraihu mũno tondũ rikane nake Raila Odinga maitho make nĩ merekeire mũno mamurikite muno gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ na kĩa Mount Kenya nigetha akorwo akĩruta running mate kuma gũkũ kwa rita rĩa mbere tondũ ndakĩrĩ agĩkorwo agĩka ũguo akoretwo magĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩa mbere mathiĩte na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka 2007 Mudavadi 2013 na 2017 mathiĩte na Kalonzo Musyoka na koguo ĩkoneka tarĩria gũkorwo rita rĩake rĩa mbere gũkorwo akĩenda gũthiĩ na Mũgĩkũyũ kana mũndũ wa Mount Kenya na koguo nĩ tũkwenda kuona agũkorwo agĩtwarithia atĩa nĩ kũririkana nĩ arakĩrĩire mũno deputy president akĩaria ũhoro wa ungumania na ũrĩa akanyita andũ arĩa othe maungumanĩtie bũrũri ũyũ na kũrakorwo na mĩcokanĩrio ya mĩario gatagatĩ gake na deputy president na nĩ ũkũririkana na mwena ũcio wa deputy president nĩ ugaga ithuĩ nĩ twĩ opponent witũ nĩ Raila Odinga tondũ nĩ twĩ ona mathiũrũrũka na matũra semina na mĩcemanio na mĩkawa na maũndũ manene marĩ ũkona na Raila Odinga presidential candidate na koguo hatarĩ nganja Raila Odinga nĩ agakorwo haha na reke tuone bũrũri ĩno ya mũico akũmĩhũthĩra atĩa na gagĩkorwo nake akĩhana Kangogo nĩ sharp shooter akorwo ĩno ndĩkũhĩtia thegio tũthiĩ nĩ tũrĩkie nĩ tondũ wa mahinda aya Rwĩcaka nĩ aretĩkĩrire araugire mwana nĩ wakwa nĩkĩ tũranegenaniria mwana nĩ wakwa no tũgũkĩaria ũhoro wa mamirioni atarĩ araciarwo reke tũkĩarĩrie nja wa igoti na ũguo nĩ makorwo makĩarania na mũirĩtu ũyũ nja wa igoti nĩgetha akorwo makorwo makĩoneka kana nĩ makũiguithania mũndũrũme ũmwe ũgĩkaga ũguo kabisa ndangĩrarekire makinye hau gũgĩkinya nginya level ĩyo arakĩanĩkwo hau tondũ ũngĩkana na mũndũ rĩu makinyĩte haha na tũtingĩkiuga rĩu Rwĩcaka atĩ nĩ gĩtĩ aragĩcindanaga atĩ nĩ thũ ciake cia kĩũteti ciramũhũraga rĩu koguo nĩ aragĩkire wega nĩ arũme ingĩ manakorwo na story ta icio na the best way ti ngathĩti-inĩ ti mbere ya mũingĩ nĩ rĩrĩa mũreka out of court settlement maũndũ macio matikanakinye hau tondũ mwana ũcio no arĩciarwo na hĩndĩ ĩmwe no akaroraga history ya magathĩti ũrĩa mandĩkagwo na onage we ona tondũ ũretua mwega nĩ ndonete nĩ wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ nĩ wanganĩte tũthiĩ thĩinĩ ngathĩti ya The Star no rĩraria ũhoro ũcio wĩgiĩ Raila gũkorwo akiuga ũrĩa angĩka angĩthurwo mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa kũhũthĩra investment ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri barabara ũhoro wĩgiĩ maĩ-inĩ ũhoro wĩgiĩ reri gũtigĩrĩra atĩ Kenya nĩ yatuĩka nikio gicigo kia gitagatĩ kia wonjoria thĩinĩ wa gĩtarũ kia ona thĩinĩ wa thĩ yothe na mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kia Afrika gũkorwo akĩgucĩrĩria thũgũrĩ ciothe ikorwo ikĩgererio gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ kia Afrika nĩguo na ũririkane thaa ici niwe AU leader mwena ya maũndũ ma infrastructure na development icio na cia mĩako na kĩ na koguo akĩaria ũhoro wa ũrĩa agũkorwo agĩka ũguo ti ũndũ mũgeni kũrĩ we nĩ kaũndũ agũkorwo agĩtindĩka then rita rĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kuingira githurano-ini ena kahinya kau nĩ kũrikana nginya 2007 akoretwo thirikari-inĩ ya Kibaki ya 2002 ahamoka na momentum ya referendum ya 2005 2007 agĩcoka thirikari-inĩ 2008 nĩ kũrikana thutha wa mĩario ĩno ya Kofi Annan agĩũka gĩthurano gĩa 2013 nĩwe warĩ prime minister kĩhinda-inĩ kĩu na koguo ti rita rĩa mbere gũkorwo ena support ya thirikari ona thaa ici no aririkana rĩu thaa ici thĩinĩ wa handshake yaroneka thirikari-inĩ mũno na nĩ ũrona ona tarĩ ũraria ũhoro wa thirikari mũno gũkĩra arĩa mathurirwo na kĩama gĩa thirikari na koguo rĩ tũgũkorwo tũkĩenda kuona Raila gũkorwo akĩgeria ũrate na ũrĩa kũmanage mũno nominations ciake cia harĩa cia presidential nĩgetha tũcoke tuone ũrĩa rĩu agũkorwo agĩũka na kana thaa ici ũguo kwĩna mĩario ĩrathiĩ rungu ya kĩama kĩa ODM na Jubilee gũkorwo kĩnyitana na nĩ ũkũririkana no arakorirwo akĩhe na conditions kũrĩ aruna ake arĩa nasa arera Kalonzo Musyoka Musalia Mudavadi na Moses Wetangula agĩkorwo nĩ mũroka na nisi nĩcio conditions ya tuthire feine mwajida nĩ sawa mwajida nĩ ngũiganĩra thank you tugire horo tukĩmũreka karatathi gakana na ga People Daily ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa akorirwo agĩthiũrũka gũkorwo agĩthũrima na kũhingũra thibitarĩ
thiini wa guku mwena wa Nairobi koguo ni wira mwega mutongoria bũrũri athie na mbere kuruta tie na mahinda no nyende no kigwete kaundu twa tuinikiriria president ni araruta wira mwega na wira wake ni uroneka ona wa bata makiria ni kuona ekirite uniform yake ya commander in chief na githie kuruguria maundu maya utuku na maundu maya magikika na thibitari iria ciikitwo guku mucii wa Nairobi na Nairobi Metropolitan ni rutite wira mwega thengia thigithigiria cikoretwo kuo cia giturwa kia ugavana na gavana wa Nairobi Nairobi Metropolitan ni igirite ithenya-ini riu ni ekaruta wira mwega thibitari boreholes machini nyingi ni turonire ni ciukirite na maundu ta macio no na climax ya uhoro uyu wothe ni hari araingirire community radio station kuria mukuru arakora presenter utuko agika maundu make hau uguo ndarahutikaga akiuga riu ndina muthamaki wa bururi ni okire guku na maragikorwo na kana aracokagira maita meri uyu amekuwa rais koguo na ndagukihetwo script mutongoria kuingira riu na kariera ni gacenjagia tigo uguo muraiga ati kwina heho riu angingira guku kugiago urugari o rimwe riu na riu akembe ndagithiage ika na koguo ni kaundu kega na ni tura comment president ati thengia maundu maria maingi muno marekeka magi siasa ni arauta gu concentrate na legacy yake na gutiga kaundu ga gukorwo gakioneka mabarabara ndiaga kuga nginya gwitu no turona magi akwo na miako minene mathibitari na andu na koguo ni araruta wira mwega na tumuhoere Ngai amuhe hinya akota gututungata kahinda karia gatigarite turorete githurano gia 2022 thank you kiugo ngatho ni tondu wa gukinjita na ni ngenaga muno rira turaraniria rucini na tukirora maundu maya na tukaelimishana na mwiroreri asante sana na wajita ringi no ngugwita ni no ngugwita mahinda mangi ni getha na mbere na gugicira ngatho cia mwanya asante thank you no wega muno makiria hau ni tukorwo tugikinyia uhoro wigi kumurika ciria magatheti na nigetha ithari ringi tukorwo tukingira thiini wa gatheti-ini no ngumenyithia ciegie Penta Mabati Factory ino ni koguo ni gukumenyithia cia Penta gicokereria twambe tuikiria hanini gicokereria ngumenyithia ciegie Penta Mabati Kameme TV.